Barabara-inĩ nene ya Thika mwena wa Ndarugu, aramithi itindite iri kiharo gĩa gwitia kihoto kia andu aria makoretwo makiuragwo ni hiti mwena wa Juja. Mururungano uyu ucogeirwo ni gikuo kia Njoroge wa Gitau, kamwana ka miaka 5 karia karatharikirwo ni hiti kari nduka-ini imwe mwena wa Burati, Nyacaba na karoragwo, undu uria uhumbite ihoru inene mucii kwao. Nilisikia nduru masaa ya saa moja, hapo kulikuwa saa 1:30, tukatoka sisi tukaenda. Saa hiyo ndio nilisikia ni mtu wangu ameenda, amechukuliwa na fisi. Fio ugirora wone maithori ma mutumia ucio ndari kana kagetiga kau kamwe aretwo mutwe borithi aria matunganire na muingi uyu murakaru makiuga hiti ici ni kuguruka igurukite na nikio iratharikira andu mahinda kwa mahinda. Sio kawaida fisi kukura watu, hata hii ni kitu ambaye imestua kila mmoja wetu, lakini kwa ukweli inaonekana kuna ugonjwa ambaye imejitokeza inaitwa rabies, ambaye inakuanga ya umbo, lakini kama imeshika hivyo fisi na ndio amekuwa hatari sana. Aikari a Nyacaba maruga ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS ni ruremetwo kumagitira. Andu acio angi mune maremetwo ni gutuninira, maroka magacieta magacia methugwiti handu ha guturagira. Riu turenda ateithio kuma kuria thirikari nana tumenye atirere tondu ni ithu twamathurire ni ithu tuguikara kana mahiti. Makiuga riu maraikara na wagagu wa gutharikirwo ni hiti ici ihinda o riothe. Sira ihurite haria bara iratutengeragia nginya twi bara tugithie gwetha mwana, itire nginya na thoni. Atire mbere nirarire mutumia haria murimo, nirarire muthuri haria murimo, no gutiri undu turateithio ni thirikari. Mumbunge wa Juja nake augite ni megukorwo makiiga mitego ya kiriu kuhitana na hiti ici. Ndageria kwaria na andu mekuria Mandera, andu aria makoragwo magikarania muno na nyamu cia githaka, atongoria na manjira ni megututeithia na mitego iria tungihoya andu aitu kuria guothe gugukorwo kuigitwo mitego ya macini matigakuhiririe, ni tondu ni gugukorwo gwikiritwo nyama mitego-ini iyo, nyama cia kuhotithia hiti kuingira thiini wa mutego ucio. Kwa ihinda ria mathaa meri uguo barabara ino ya Thika ndikugerekaga thutha wa aikari a Nyacaba kumihinga makiuga maretha kihonia gia tharikira cia hiti. Ino ni ceceni ya Inooro TV, witeithie Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.